Nĩ athuri mamenyererwo. Ĩni. Tondũ athuri nĩ mamenyere kwĩbanga, tondũ mũtumia ũrĩa mũndũ arĩ nake ndamũroraga. Mũthuri, a man loves sex, no akũrire. Na ona akũra, nĩ arĩnyitagwo rĩmwe ina kĩũndũ kĩ kĩ hau, tia kũmwĩra Ngai rĩu we nawe nĩkĩ, ĩĩ nĩ kĩu. Every man loves sex. It is the way it is. Ithe ndwahikire gwake. Nĩkĩ ũrakĩũria? Ikaraga wĩ mwega na ũikaraga ũkĩmenyaga wĩ kwene. Anytime mũthuri ũcio kĩrĩa wĩ nake gĩake, he can want it any minute. Gĩtakĩrĩ gĩaku we wĩkaga atĩa nakĩo? Ti ũndũ wĩkaga. Sio yako. Unafanya nini nayo? Ureciria indo icio cia wĩke atĩa nacio? Gũtirĩ, you do nothing.